idwe na njira ya kwenyihia athuri kana arĩa manyitĩrĩire athamaki nĩ tũrenda gũkũria kĩũria kĩmwe kathaiko kana igĩrĩ tondũ ũguo nĩguo tũtũmĩtwo kana nĩguo twathĩtwo nĩ wobici nene kathaiko mũteithio ũyũ ũraneo nĩ athuri nĩ ũkwamũkĩra na nĩ ũrĩ wathĩkagĩra nĩngwamũkĩra na nĩngwathĩkĩra nginya na kenya athuri a bũrũri wothe nĩ ũrĩtwaraga athuri a Kajiado na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmatwara kwĩ ngai rĩrĩa marenda gũthiĩ kũhoya ngai wao ĩ nĩ ngũmatungata ngĩhoya ngai andeithio na niĩ mũthiũngi ũyũ kabaikũ rĩrĩa ũgetio nĩ athuri a Kajiado nĩ ũkamacokeria na ũhoreri nĩngamanengera tondũ mũthĩngi tu wakwa nĩ wa athuri ithuĩ na ithuĩ ta arĩa